Rumirira gikuo kia Lydia Wanjiru na wa ukuru wa miaka 41 na uria wakuire gikuo kia ruo kumana na gucinwa na acid na gucoka guthukangio ciega ciake cia thiri. Riu nyumba ya ruso wa Gikuyu no ria wiko wiru gukora tabanite giko giki ni rikite kumudio mwaki kumana na marakara ma muingi. Twerwo na gukuri ni gwakanire mwaki ithu twakima tuoka naku tuona mwaki haha ndirica-ini ri we munene muno twakiuria atiri twarora mirango ino yothe ri tuona tutiri kundu kuhingure twacoka twathiururuka na haria twakora murango ucio riu uratirwo urahingurwo riu acio mekumundagia mwaki maraingirire na haria kindu ta thaa 5 uguo. Wagikuyu ni anyitithanitio na giko gia kuraga muthuri wake hamwe na mwana wa mumwe wa mutigaire guku gukirikana akoretwo akiagagia mutumia uyu mahinda kwa mahinda. Guku kuraga ici ciothe na itangiri ria ni athukirie na maundu maingi na arakoraga mutumia ucio guku nyumba akamuikiria mai ma guthambia indo na ringi akoya giti akamugutha nakio. Yani ni akirireirie maundu maingi muna tondu na ithu tutire hindi tungiraingirire ngeti-ini ino ucio uyu wa Gikuyu arokaga gatuhura na mahiga na gutura ikagia nguo citu ndobori-ini. Ona ndingikinya haha gaite kurumwo mandike muhure. Kuringana na Ruthu Njeri urene wa muciĩ uyu augite gikuo giki kiumanite na ngucanio ya mugunda akiuga ica ikuhi igoti rirari rikorwo rikigayania mugunda uyu gatagati ka atumia eri. Na guku ngucanio ria koragwo ku ni ya indo cia muthuri mwene guku reciriria nikio kiratumire gikuo kioneke tondu ni maramenyire mugunda ni ukugayanio ni igoti ribati kugayania mugunda uyu. Riu family ya mutigaire Lydia yugite mutumia uyu ndangiacemanire na giko giki angikorwo wathani wa matura ni woire makinya mahiu make watho hindi ria matwaragirwo mateta megie guthenio kwa mutigaire. Ni tuthiaga gwa cibu kwagia na mathina no nao magacoka magathie ku makaheana mbeca riu maundu mamwe makorira thi. Ona gukiri uguo family no ni uritie kihoto kia Lydia gikorwo gigithingatwo. Tiga no kuga iganio ni uria kimundu kiari kiraya kiiru kiraihu kina tuteru na marika kujoha ngimera tiga ikungururia njuragira yoro haha tondu oyetwo moko meri akururirio na mukanda kiri kindu aragio tona ni amerire ena mbeca ta 30,000 akimera amanengere na gutire kindu makuire onaki ona thimu ameraga ina mbeca matiakuire. Turenda kihoto kionekane thiini wa mucii uyu tondu ni kuritu kwina maundu maritu maria makoragwo mahithitwo thiini wa ni maundu maritu maingi. Ni hakwa ni ndirahoya cucu makihoto giake kiambe githingatwo biu tondu ni akua gikuo kia ruo. OCPD wa Gatanga Beatrice Kiraguri augite hatire mundu wikitio ngono gukinyira riu no inde maabitha a borithi no mareka uthuthuria baranginyo niguo gwethana na itoi iria ciatabanirie giko giki. Muingi no thite na mbere kuruturura marakara mao kumana na giko kiria gitungitio mutumia umwe wa mucii uyu guku magithie na mbere kuhoya kihoto kia mutumia uyu gikorwo gigithingatwo. Ngiribotera Njata TV kuma Kihubu-ini Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.